Ndakwire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kaida kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana aria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tukomaniriria tugekirana hinya ngakuonie nduri wika thiini wa muturire uyu ni kuri andu mahoyaga hamwe nawe ni kuri Ngai ugukuagira mirigo ni kuri Ngai ukoragwo interested na uhotani waku ni kuri Ngai utukuaga na agatuhotanira uguo ndugathie muturire ta wi mwana wa nguriai wamenya niguo Jesu riria arutwo ake akimera ndikumutiga ta ciana cia nguriai reke ngwire we nduri mwana wa nguriai ni uri na murori ni uri na mukoromboia ni kuri Ngai ugwiciragia onokorwo ndumui onokorwo ndwiciragia horo wake ni kuri Ngai ugwiciragia na kwanja angikorwo ndumui akoragwo na ngoro ya nari kuri uyu amenya uria nyendaga kumuteithia. Anike tukaga ha o muthenya tukariana rwiga rwa mana kuma kiugo kia Ngai tukomaniriria tugekirana hinya kwanja mwaka uyu topic itu ni Ngai wa gutwambararia Ngai wa bararagia ciana ciake akamaruta gikiro kimwe akamatwara kiu kingi ndugature the same level ati uira waku no haria wambiriirie mawiko maria wanona Ngai agigwikira no haria hambiriirie Ngai akiharire gugwikira undu mweru mwihoke na ni ukuona agikuruirira na agikuhotanira thiini wa muturire waku. Wiki ino turarora uria Ngai aturutaga gikiro kimwe agatutwara kiu kingi tondu ni Ngai ukenaga akirathima ciana ciake na reke ngwire Ngai ni abararagia aria mamwihokaga Ngai ni abararagia aria mamucuthagiriria ira ni turonire nigetha Ngai akwambararie my brother na my sister no nginya ukorwo wiharirie gutigana na maundu maria turaga uhurudite unyiteirie no nginya Naomi agiakicire Moab goodbye me hamwe na andu aria mari kuu nigetha Ngai amahingurire mirango ya irathimo iria yari bururi wa Bethlehem kana kuria Bethlehem kuria macokire uguo we nawe no nginya utigane na maundu mamwe agikorwo ni urenda Ngai agutware gikiro kiu kingi agikorwo Ngai ni agutwarana nawe na Ngai ni agukuonekanira thiini wa maundu maria urenda akulift kana akwambararia mwaka uyu ri no nginya ukorwo wiharirie gutigana na maundu maria arakwira utigane namo utatiga ndakora no nginya utigane na comfort ya arata comfort ya wira kana biacara ikorwo itirakuguna na ni uramenya it is God's will no nginya utake a step of faith utake risk nigetha wihoke Ngai akwambararie na agutware to the next level. Muthi ndenda tuone atiriri formula ya Ngai ya kwambararia ciana ciake ni koragwo imugaru na formula ya thi no menya thi ungienda kwambarario kwanja ngikorwo ni urakienda gaturwo aita ka politician no nginya wambiririe gugika campaign na campaign ciikagwo ati wambiririe guthukiria andu aria mura compete nao maritwa wambiririe kumahaka giko andu athe mambatagira ni undu wa kurehe aria angi thi na andu athi matheraga ni undu wa kuhaka aria angi giko no yo ti formula ya Ngai kwanja Ngai ni athuire maundu macio muno na reke ngwire uria wikaga uguo no akagetha ireke tuge muthenya umwe agikorwo niguo wikaga no ukagetha formula ya Ngai ya kwambararia ciana ciake ikoragwo ati no nginya uikuruke nigetha wambatire ndiko matura the ibuku ria Jakubu ni andikite ibuku thiini wa mandiko Jakubu nyamuri-ini wa mugwanja mandiko maraiga atiriri ni undu ucio mwinyihagirie Ngai reganagai na muciukani nake ni ekumurira kuhiriria Ngai nake ni ekumukuhiriria mwithambei moko manyu inyuehia na mutherie ngoro cianyu inyue andu a ngoro igiri iguai kieha mucakae na mugirike gurariai mitheko yanyu ituike garurai mitheko yanyu ituike macakaya na gikeno kianyu kigaruruke gituike kieha mwinyihirie mwathani nake ni ekumutugiria kiu nikio kiugo kia Ngai atugagiria kana ambatagiria ciana ciake na undu wa kwinyihia riria wenyihiria Ngai riria wonithania we nduri na bata riria wagira gitio giaku bata no kenyihiria Ngai iyo niyo ikoragwo formula ya Ngai gukwambararia ninyenda kuga na kwira andu ati ti maundu maingi mangihota Ngai no angikorwo ni kuri undu thiini wa mandiko tuonete uhotaga Ngai ni uhoro wa kwinyihia riria mandiko magaga ati ngoro hehenjeku nethuthikite iyo Ngai ndangiaga kumirora na angikorwo ni kuri handu hana kinya Ngai agacenjia meciria make
ni undu wa andu aria manakinya handu makenyihia makegwithia mbere yake makamwira tithwe niwe mwathani makamwira we wika makenyihiria Ngai na reke ngwire Ngai agakinya handu akaigaca ona ngutwite itua ni gwika uguo ndigwika uguo. A very good example ni muthamaki wetagwo Ahabu. Ahabu ari muthamaki uria mwaganu muno thiini wa Israeli na githia gitangathirwo judgment ririo ragire Naboth agithia gitangathirwo judgment ni munabii wetagwo Elijah. Ndamenya ndagweta Elijah na wahauka tondu ucio ndari tutheke ucio igaga undu no kahanika na riria Ahabu aiguire uguo akimenya riu handire na munyaka mandiko maigaga akinyihia agikira nguo cia makunia akiambiriria kuhinga kuria irio na akimatha Ngai. Ngai erire Elijah akimwira we coka kwi Ahabu mwire ni ndona kwinyihia gwake no ndu ucio ndakathite ndikuwikaririe muoyo ngawika muturire-ini wa ciana ciake. Ngai akĩiguĩra Ahabu tha nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na nĩguo ndenda gũkwĩra my brother na my sister angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ gũtũma Ngai akwambararie mwaka wa 2023 nĩ kwĩnyihia na rikorwo wakinya handu winyihie wage kwirwirira tunginya you have your way tunginya wike maundu uria urenda wire mwathani tini reke wendi waku wikike witikirie Ngai atwike ndereba utige gutereba muturira waku wire mwathani take over ndikwenda gwitongoria ndrenda udongorie winyihie mbere ya Ngai umuthaithe no mumathe iguru rigi area kana maundu-ini mari urenda kwambatirie na wone uria Ngai abararagia ciana ciake mwenyihirie mwathani nake ni ekumutugeria ni urenda gutugerio ni Ngai ni urenda kwambarario ni Ngai mwaka uyu ndukilani process ya kwinyihia urani formula ya kwinyihia kwinyihiria Ngai kumumatha kumuhoya na kwira Ngai ndingihota we no uyu ngindeithia no wone uria Ngai ateithagia aria mathiaga kuriwe 2023 ni ndina manari no tekio ni tukwambarario ti tondu waki kana waki tondu ni kwinyihiria Ngai ni tukureka Ngai ambarare ithuĩ tukinyiha niki giatumire Ngai ambararie Jesu na muhe maritwa rikirite maritwa maria mangi me mothe tondu ni enyihirie akinyihia kinya gikuo kia mutharabai-ini akinyihia akiona kuigana na Ngai tatari undu wa gukumbatirio nake Ngai akimwambararia akimuhe iritwa rikirite maritwa maria mangi me mothe ni horenda Ngai akwinyihie ni atia ungiemploy horo ni horenda Ngai akwambararie ni atia ungiemploy horo wa kwinyihia thiini wa undu ucio wone uria Ngai angigwikira njagicokia ngatho ni kunyitanira hamwe na nireke tuhoe nitwagucokeria ngatho na twakena ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu gutwarithia na gutumiria kiugo giaku na guturirikania ati hari we njira ya kwambata na kwambarario no kwinyihia no waturirikania hinya wa kwinyihia watwira ati ngoro hehenjeku ne thuthikite we mwathani ndukiaga kumirora na nikio ndawera my brother na my sister thiini wa maundu ngurani maria marakwihoka ati ni ukumambararia mwaka wa 2023 ati mwathani ukumahe ngoro inyihitie ngoro ya kwinyihia ni ndirahoya umahe horo wa kwinyihia thiini wa family ciao thiini wa relationship ciao thiini wa mawira kana biashara ciao thiini wa utungata wao umahe ngoro ihehenjekete ngoro irakumatha ngoro itari self seeking no ngoro irakwira tini niwe mwathani nigetho twike wa kumambararia ni ndamarathima na ndamanena moko-ini maku na ndoheaga waku no tigwe kuimaingihire thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen winyihie mbere ya Ngai na ni gukwambararia reke ngwire Ngai ndari na hinya na thina wa kwambararia ciana ciake korwo tu menyihie mbere yake Ngai ndakimurathime na muhe muthenya ino hotani asanteni sana thank you muno